Yes, thengi muno mwiroreri wa Castro Media ndimucokeria ngatho inyuĩ muthiaga na mbere na kwirorera video citũ na niĩ ndimuhoyaga angĩkorwo ũrerorera video citũ na ndũrĩ ura subscribe ngakuhoya subscribe na uhinye notification bell nigetha tuki-upload video ugakorwo wi wa mbere na kwirorera na niĩ njĩtagwo Timo Castro na muthenya wa ũmũthĩ turoka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Dagoretti South twĩrwo nĩ Dagoretti South constituency guku ni constituency Nairobi koguo guku ni Nairobi County tukwiragwo ihakanite na mwena wa Kiambu no guku ni Nairobi County kuria kuraumirire riboti muthenya wa ira ati hena nyumba iragwite mwena uyu na uguo urakiona thutha wakwa nyumba iyo ironekanire kuria nenda-ini cia ukinyaniria igwite ni nyumba iyo urakiona hau na ungirora wega mwiroreri wa Castro Media nyumba ino ndihana ta uguo tuonete mbica-ini ni kuonania ni rathi na mbere na go sink nyumba ino turero ina floor ithathatu no uguo urakiona iguru ici ni floor ithatu 1 2 3 kuonania ati floor ingi ithatu ciithi kana ni cigwite nyumba iyo riria iramomokire na tugakiheo report guku officer a borithi ni makinyete guku na officer a rescue team nigetha makorwo magiteithĩrĩria andu kiria tutari turamenya nginya ihinda riri ni ati angikorwo ni kurari na andu nyumba-ini icio cithikitwo thi na tuguthi na mbere na kumu update tukimenyaga mohoro makiria no turakiona officer a rescue team na ni tuguthi na mbere nginya na kwaraniria na aikari a guku kana aria ma witnessire undu uyu ukihanika kana aria maronire nyumba ino ikigwa muthenya wa ira tuguthi na mbere na kwaraniria nao nigetha tukorwo tukinyita report nyingi muno makiria ciegie nyumba ino na taguo urakiona nyumba iyo ni igwite na inamite mwena uria ungi wa bara gwicira ni gukuonia nginya mwena uria ungi wone nyumba iyo uria ikiinamite no thaa ici twi mwena wa thutha ni urakiona hena marori mokite hau nigetha makorwo maki make sure ati nginya indo iria cie thiini tari ngi kwina kindu kingihonokio makorwo makiruta afitha a borithi a Red Cross rescue team departments tukamacokeria ngatho muno makiria tondu ni turamona guku mokite guku na wingi na turakiona nginya anake mokite guku tari ngi magikihoya ati makorwo makiheo wira wa kuruta indo iria cie haria thiini no ni maragirio ni afitha a borithi kuonania ati no nginya makorwo meshua ati nginya safety yao sawa nigetha makorwo makiruta na njira indo na njira iria ibacirerete muno makiria tuguthi na mbere na kumu update na reke twambe twaranirie na aikari a guku kana na arata a guku kana andu aria maikaraga within aria maiguire nginya nyumba ikigwa na hena angi nginya maratwira he mundu wari kana he mundu urari hau na aigwa nyumba iyo mugambo uria irarutire aramba araringika no afitha a Red Cross marakinya right on time na marakimuoya maramutwara thibitari turero nyumba ino iragwire na mururumo wa iguru muno kana thauti ya iguru muno iretire andu kuma nginya matura maria marigiceirie guku ni undu wa thauti iyo tuguthi na mbere na kwaranirie nawe uikare hau ndugathiure mitambo nigetha tukorwo tukimu update o kindu undu uria urahanika guku mwena wa uthiro ngai amurathime muno makiria. Sorry. Kwanza ujue raia ndio inajua ukituma raia hapa nani vitu zote Action.
Okere mwega mwiroreri wa Kikuyu Online Media muthenya wa umuthi tugicerete guku mwena wa Uthiru na ni kuria ngorofa iragekorwo ikimomoka muthenya wa utuko wa ira na nikio tugiukite guku guo ha tukire na njamba imwe ani agugikorwo agitutariria ni ngorofa ya floor cigana arariko ikimomoka na nginyagia thaa ici maundu makihana atia nigugikorwo ugitutariria ritwa riaku na umite ku. Amaritwo njitagwo Stanley Njega wa Gakuha njikaraga Uthiru haria center na muthenya wa ira kindu themwe na 40 hau kana 50 ndirakorirwo ngihetukira haha ndiraigua mururumo munene muno na andu makiugiriria guku thiini ngorofa iramomokire irafofoka na thiini andu aria marari kuo maranjia kuga mbu angi maranjia kuma nja ni na tondu ndirari na fikifiki yakwa niguo ndiramirũgamia haria u turanjia kwirorera uria nyamu irafofoka riu niguo turanjirie gwitana tureta andu aria marari ngorofa-ini iri ingi turagutha soja aingi maroka haha turageria uria tungianjia kuruta andu aria maranyitanithitio na mahiga macio no kiria kiracabibicire ngorofa ino kugwa ira ni kurari na mbura iria iraurire nene muno gwiciria riu ituika riu nirio riratwikire nathi tondu anga foundation iyo ndiakitwo wega uhoro ungi itangi riria ria mai riria murona haria iguru itangi riu ona rio bado gwicini riracabi tondu rirari rinene muno gwiciri uria riraihurire mai ri bado riratuma nyumba iyo iki atia irikire riu turahoya tu thirikari uria ngiuka gututeithiriria irore ka kwina andu angi matigarite kuu thiini tondu tutire tuona undu toyo guku hi ngorofa ino ni ya ngorofa cigana ni ya ngorofa 6 na thaa ici uguo muramiona hau ikinyite gwiciria 3 cie thi 3 cie thi na nona haria ikinyite na hi mundu no yuria atiriri ngorofa ici 3 cia kianda ri ni mugeretie gukinya kuu kianda muone kana kurakiri na andu ira turathire turageriria kuruta atumia eri riu undu uria tutaramenya thaa ici tondu thigari ni magiriria tuingire kuo no gwiciria hena andu a wendi mwega aria me kuu thiini aria marateithiriria aria me kuu kuma hi ira wauga irafofokire ira utuku murarutire andu taigana turarutire atumia eri na twana tunini turari tuna no acio angiri turaigua makiugiriria kuu no ru tondu wa mahiga maria tondu kufofokete biu tondu wa imagine ngorofa 3 cie thiri ona ru nginya first floor icio turarigwo nginya ru uria tungika no Ngai ni agututeithia na hi response ya thirikari irahana atia thaa ici uria kurahana thigari ni mageretie gwikinyia na turona na bado kwina kiria aya andu a wendi mwega aya makoragwo na rori ici nene ni maingirite kuo turona ni marageria kuruta andu no ihinda-ini riri gutire mundu ona umwe wi guku othe ni mathie othe ni hena aria yani aya me ngorofa ici cie iguru ici citari momoku biu ni maraumire angi mararugagira nginya kuria iguru na hi ngorofa ino ukirora ihundaga andu taigana ngorofa ino ina makiria ya andu igana kwambata tondu ni nene ni andu ingi no wega wa Ngai ngorofa ino no amenya ithuothe tutiganaine na kimuhuko ni rihagwo mbeca nyingi kuma 50 kwambata so angi tukiuga uria turehoka ri niguo aria turariho tureranaga atiriri andu angi no makome mawira-ini tondu marutaga wira na kuu kwa thirikari haya koguo thengio muno hatiri andu maromerire andu matinomira aria turageriri kuruta gutiri mundu uromerire okay thank you very much koguo mwero ni tugwithie na mbere na twarie na mutumia ungi no tukwaria na njira ya Githweri karibu sana mam karibia tu hapa mahali niko pengine unaweza tuambie unaitwa nani na umetoka wapi? Kwa majina naitwa Mary Kerubo. Tunakaa huko Katondeki. Sasa ni kustuka sana kuona koroba inaanguka. Hata kama hakuna mwenye aliumia lakini tunaonea huruma kwa wenye walikuwa wanakaa hapo ndani. Sisi tunaambia serikali hivi kwa saa hii wanafaa wasimamishe mchengo. Wasiendelee kujenga kwa sababu kuna mwenye anaweza pima kuanzia chini kumba amepima vibaya. Hiyo ndio inaanguka. Sasa tunaomba serikali tusaidie, iangalilie hawa watu, watoe msaada, hata watoto wenye wako hapo wapate chakula. Na pengine wewe ulijuaje kuhusu hii nyumba kuanguka?
Ilianguka, hata tulikimbia mahali tulikuwa tulisikia sauti, ndio tukakimbia kukuja kuangalia. Kufika hapa ndio hata maskari wanakuja kututupia tear gas. Sasa tunaona sasa hata maskari wanatutarau sisi. Sisi hatufai kuja kuona, tuokoe watu wetu wenye wako hapo ndani. Wewe venye ulifika hapa ulipata watu wa kuokoa watu? Tulipata ambulance kama hako, kuna mwenye mama alikuwa anatoka kazi kuangalia hivyo, sijui alikuwa anaishi hapo ndani na akasirai, akachukuliwa na mzee mwingine naye pia alisirai. Sasa aliona kama inaanza kuanguka, sijui ni kitu ilitoka juu ikamwangukia, akasirai. Sasa hata yeye alichukuliwa hospitali. Na pengine wewe ukiulizwa, unaona kama serikali inafanya juhudi za kuhakikisha inaokoa watu hapa ndani jinsi inavyofaa? Inafaa iokoe, sababu hata sisi tukifika bado sisi ni serikali, tunafaa tuokoe kabla maskari wafike, ndio tuone kama watatusaidia hiyo njia nyingine. Sasa sijui kama kuna mtu ana swali lingine. Kogo Mwiroreri, kuna mtu mwingine tunaweza ongea naye pengine mwenye alikuwa hapa karibu? Mtu yote? Eyewitness, mtu pengine anajua mtu huko ndani? Hakuna. Tunaweza tafuta mtu mwingine. Kogo Mwiroreri tugwithie na mbere tukorwo tugietha andu aingi o aria tungikorwo tuki interview na oho ni tugikorwo tukiingira kuria thiini niguo tugikuonia maundu uria makihana. Ni wakigwo ni ngorofa, ni nyumba ya ngorofa 6 na kurakirikana gutiri mundu uragikorwo akigurario muno, no kurakirikana ati ngorofa 3 kana floor 3 nicio cigikoretwo cikirikirite. Tugwithie na mbere tukorwo tugikumenyithia maundu uria makihana guku mwena wa Uthiru. Ina kaida kangire gatuonana. Mwiroreri ta uguo urakiona, ino ni nyumba na uguo niguo iramomokete. Haha ni mwena wa thutha, ni urakiona, na nyumba iyo nima irari ya floor 6. Ni urakiona hena shata 2 cikunikitwo cikarirwo ni nyumba ta uguo urakiona. Na ino ni ici kana ni rescue team marathi na mbere na kurora kana he mundu momokeirwo kuu thiini, na ni urakigwa nginya kwina ngui iria makihuthagira nigetha gukimenya kana gugithie na mbere na guteithura andu guku area ino. Ta uguo urakiona nyumba iyo ni guireire nginya ruthingo, na kwina fununu ati nginya kurari na ngari guku mwena wa thi, kana no ni tuguthii na mbere na kumu update.